Thank you muno muthikireria na mwirori wakwa wa Facebook live ocio ne thuku wa thuo Apostle Timothy arĩa makĩnjũĩ na nĩ hinda rĩega mũno rĩrĩa ũkwĩrĩte atĩ nĩ tũrabatara gũcemania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na twacemania nĩgetha tũrume twaranĩrie tũbangane na tũcoke tũheganie nĩ kũaragia kauga atĩrĩrĩ nĩ igĩra igĩrĩ inoranaga mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo twĩna mũnyaka mũno tondũ twĩna mwĩko nĩ Absta na nĩ njũĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ we mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũingĩra na gũcia mĩtambo tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ndereti ya mũthemba wa mwanya nĩ tũrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũthamaki wa Ngai kana ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa Jesu Kristo aririe ũhoro wayo kana ĩrĩa arehire mũhuro wa riũa na gatagatĩ-inĩ ka ndũmĩrĩri ĩrĩa Jesu Kristo arehire mũhuro wa riũa nĩ twĩna mũndũ wĩtagwo mũhĩko wa Wanjirũ na nĩwe mũhĩko Nebsta na thutha witũ nĩ ũrakĩona mwarĩ wa ithe witũ haha etagwo Jerry Jesh nake mũthenya wa ũmũthĩ twĩnake ũthĩinĩ wa mĩtambo ĩno na nĩ tũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya Jesu Kristo ĩrĩa yarĩ atĩ ũthamaki wa Ngai kana ĩrĩa yetagwo ũthamaki wa Ngai rĩ the one and the only ndũmĩrĩri ĩrĩa Jesu ahunjirie tondũ ndarĩ na ndũmĩrĩri igĩrĩ tũcoke tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya tũtoĩ na tũtarutagwo na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngũrehete na nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũka haha kĩgunyĩ-inĩ na nĩgetha twaranĩrie na nĩgetha tũhĩganie nĩ tondũ gĩkũyũ augire atĩ nĩ igera igĩrĩ inoranaga we nawe nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩrona mũndũ wĩtagwo Kamau John kũrĩa mũndũ wĩtagwo Doha arauga etuned ngakena mũno nĩ tondũ wa mũndũ wĩtagwo Sipesh nĩ tondũ nake arauga etuned njũgũna gĩcimo njũgũna akauga ageithia mũhĩko wa Wanjirũ mũno karibuni sana na warĩkia kũingĩra maũndũ nĩ merĩ gũcia mĩtambo na kũlike na gũsubscribe ngai akũrathime mũno tũgĩthiĩ na mbere na ndereti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ kwahe mũhĩko ambe atũgeithie na arĩkia gũkũgeithia tũguo ũrathiĩ na mbere na kũmũgeithia tondũ hena mũndũ wĩtagwo njogu wa Rose arauga pamoja ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo itũ kwĩna andũ marĩkia gũkinya na andũ aya marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa mĩtambo itũ nĩ metereirie kũmenya nĩ tondũ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya Jesu Kristo no mũthenya wa ũmũthĩ particularly nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tũhunjĩirio maũndũ maingĩ mũno no ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ nĩ ya mwanya nĩ tondũ tũrenda kũmenya nĩ kĩĩ kĩagiririe Jesu akahikania mũndũ wa Wanjirũ nĩ ũndũ ũcio karibu sana ũgeithie mũthikĩrĩria na nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ merĩ kana matatũ na we wĩ hau thiĩ na mbere na gũcia mĩtambo ũkĩraikaga page ĩno na ũkĩraikaga page ĩrĩa tũgũkwĩra ũthiĩ na mbere na kũraiki nĩ ndĩrakuona mũndũ wĩtagwo Bernard Gĩcũrũ asante sana nĩ tondũ nĩ ndakuona nĩ ũrakinya njogu ya Rosa arauga thai kĩama thai nyũmba tũrĩ o hamwe buratha handũ kamake nake mũndũ wĩtagwo John kamu akauga mũhĩko Nebsta atĩ aregeithie arigithie rũmwe arĩ na maũndũ maingĩ mũno tondũ nginya na rwĩmbo nĩ ũndũ ũcio abogithie mũthikĩrĩria nĩgetha tũkinyũkithie mũthikĩrĩria ũrĩa ũtwĩroreire ndagĩka ĩno niĩ njĩtagwo mũhĩko wa Wanjirũ na ndikĩrĩ mũgeni mũno na andũ aingĩ tondũ ndĩ mũini na ndĩmũheani wa ũhoro mwega so ũmũthĩ kwĩna mũndũ gwĩtwo Apostle Timothy Thuku haha wa Thuru na nĩ wamba kũngenia mũno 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 wa mbere nĩ topic ĩrĩa waingĩra nayo tondũ nĩ topic ĩkĩrigana ĩngĩtukania andũ aingĩ mũno no ningĩ Ngai nĩ agũtũhe ũguũri igũrũ wayo nĩgetha tũhote gũtambua ũhoro ũcio ũrenda twarie tũigĩrĩra haha tũtemania haha tuothe itũmi icio na ngwĩciria tũkiuma haha nĩ tũgũkorwo tũmenyete nĩ kĩĩ kĩagĩririe Jesu ahikanie taniĩ nawe yes thank you mũno ũcietagwo mũhĩko Wanjirũ nĩ ũndũ ũcio wamũkĩra ngeithi we wageithio nawe wamũgeithia nĩ tondũ nĩ ndakĩona no mũgĩũkĩte mũno na warĩkia gũkinya maũndũ nĩ merĩ ũgacia mĩtambo ũgasubscribe thĩinĩ wa page ĩyo rĩ ũkalike page ĩyo rĩ ũgacoka ũgacia mĩtambo na ũgacoka ũgaikara hau ũkambĩrĩria gũtũthikĩrĩria twĩtĩre andũ kuma ng'ongo na ng'ongo Bernard Gĩcũrũ arauga atĩrĩrĩ ambia mũhĩko ithuĩ
tuturaga guku geya kora thibe muno TK murika mwithi arauga geithia muno geithia muno muhiko muno thank you muno karibu ni sana ni thank you muno ndio cha mundu wa ajiru thini wa maundu maria mekiriga ndumiriri ya muthenya wa umuthi ni ati kile kingi koro yatumire Jesu agikuhikania etondu gatagati Muikare wa mundu wa muhuro wa riwa kana ubi wa mundu ni ati mundu ni akinyaga handu heho agaciara nyina na ithe tigana kiri hebi na riu ni twareheirwo mundu uria twiragwo ni mathiko ati niwe muhonokia wa kirimbi na ithe ni twitikitie ati we niwe muhonokia wa kirimbi na riu ni notare kumenya atiriri ni hari gitumi kiria Jesu angerogagia auge atiriri giki nikio ndoka nakio kiria giatumire nie njage kuhikania ri ni giki na tuhote kumuramura ndeto na tumenye gitumi hihi kiria kinyi kingituma ati Jesu kiria kingituma kingiagiririe kana kiria kiagiririe Jesu akahikania undu ucio no muritu muno apostle Timothy no ri undu ukiri na andu mangituithia na mamenye niguo tondu ukoragwo uhetwo hakiri ithano nigetha wiciragie maundu mangi to ti maundu mothe wandikagirwo maundu mangi ni mabataraga uhuthire kindu gitagwo common sense ndiukanura nyita rĩu rĩ nditucoke haria thutha handini hĩndĩ ĩno ma ĩrĩga kũrutwo ho ndiukana warĩ mũgĩ hĩndĩ ĩyo yetagwo the Finsi code Jesu arĩ na mũtumia na ciana ndiukanura nyita rĩu ũndũ ũcio ndũkaiyũkobasi arĩ nene mũno bũrũri-inĩ na ti bũrũri-inĩ ndĩ thĩ ng'ima nĩ arehire controversy yarĩ nene mũno andũ makĩũrania atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ rĩ is it recorded ũhoro ũyũ rĩ waumanire na kũ na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũthoma ũhoro ũyũ ngakĩrĩkanĩrwo kĩrĩa gĩothe twanathoma tũtirĩ twaigua handũ ona hamwe na tũtirĩ twaigua rĩandĩko ona rĩmwe Jesu ahikanĩtie njuka nĩ ũrona rĩu ũndũ ũcio ũkĩrehe ngahĩha mũno matũũra-inĩ na icagi-inĩ andũ makĩenda kũmenya is it true andũ aya mararutire information ĩno kũ akuga Jesu nĩ arahikanĩtie tondũ matingĩkira ũguo meciria ũhoro wa bandeni atĩrĩrĩ ĩna gũkorwo nĩ kĩama gĩaikarĩtwo thĩ magĩcira kana nĩ ũhoro warĩ ho tũteriwo maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ tondũ mũndũ angĩkira oma na ikauge atĩrĩrĩ na Jesu nĩ arĩ ho mũtumia na ciana ĩna korwo nĩ kaũndũ gabangirwo ĩna kamaheni kana kama kana nĩ kĩama gĩaikarĩte thĩ gĩgĩcirĩra ũndũ ũrĩa ũguo ũndũ ũcio ona thiĩ tareke njuge atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndaũiguire ona niĩ rĩ no ndanyitirwo nĩ ciũria cigana ona ngĩkĩũria atĩrĩrĩ nĩ mahi ndũngĩũria ũguo tondũ we wa mbere wĩ mũthomi mandĩko mũno nĩ mũthomi mandĩko no twĩ thĩinĩ wa ndereti yakwa na kũmenya nĩkĩĩ kĩagiririe Jesu akahikania nĩ ũĩ gũtuĩria ũhoro mũno nĩguo rĩu rĩ korwo Jesu nĩ ahikanĩtie kĩrĩkanĩro nĩ kĩngiumĩte rĩu ngĩthomete kamũhari kana karĩtie ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũcio no baibũ ĩno tũthomaga kuma kĩambĩrĩria nginya Revelation gũtirĩ ona hamwe ndakora mũhari ona ũmwe ugĩte atĩ Jesu nĩ ahikanĩtie rĩu kĩrĩa tũngĩka no gwĩciria tũngĩciria ta andũ ogĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesu age kũhikania ũkĩmenyaga wega atĩ he was the model and ideal man arĩ hau nĩgetha tũwĩrute nake na tũthome nake koguo nĩ atĩrĩrĩ ona mĩciĩ ona bamĩrĩ citũ ona ihiko citũ arĩ hau nĩgetha tũthome na koguo rĩ andũ aingĩ haha ngwĩciria nĩho ona nĩho ũhoro ũyũ umaga nĩ mangĩendire mũndũ ũyũ arũgame harĩ ithenya-inĩ mamũcũthĩrĩrie mone atĩrĩrĩ mũndũ ena mũtumia rĩ kana mũndũ ahikania rĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara mũtumia wake atĩa ndiũka nĩ anyita agĩrĩirwo nĩ gũikara na ciana ciake atĩa ndiũka nĩ ũrona no rĩu rĩ Jesu hatirĩ handũ ahikanirie rĩu tũrenda gũgĩcambua rĩrĩ itũmi iria ciagiririe ingĩagiririe kĩrĩa kĩngĩagiririe kĩacũngĩrĩirie Jesu age kũhikania ĩ tondũ rĩrĩ arĩ o mũndũ ta ithuĩ nĩguo githĩ tiguo na ũngĩcoka ningĩ harĩa thutha rĩ nĩ harĩ mũndũ wetagwo the first Adam Adamu githĩ ti mũgwe mũndũ wa mbere the perfect man atanagwa ĩtwarie ũhoro atanagwa tondũ rĩu agwa rĩu gĩkĩ nĩ kĩũmbe kĩngĩ nĩwacokire gũtũrehera maũndũ agwa atanagwa Adamu rĩ nĩ arĩ na mũtumia wetagwo awa githĩ tiguo aya coka rĩu na haha
Mundu mwito Jesu Kristo. The Bible says, no, yeah. The second Adam. Anatiguo. Kuku ni ukia siri ya tiri. Todu yu kira kushokia kiria ole ya atetele. The second Adam kira kushokia kiria the pastor Adam atetele. Kuku ni kwanani ya tiri. Mundu yu wana kemea ngehika neti ya fese kare. Nigeta hana na mundu oreko. Na mundu oreko. Wakeri ni kura ikipeji eno wa gatatu ne kwenda kumenya tere mundu wa wanjiru ndamereria ile okita nayo nigatha gukinyukithie na ngure maundu maria mangitugucoka turumererie haudura mundu o wetwa kama John kama warau ya tere era tata ale kiero dia tata ore kiero dia thank you very much wate kata tata ore kiero dia tago jeri jesh ne moinina no ke na ke no ginya gukugeithia na tukinyo kithetia oro uguo etuna mundu ita wa Titus Mohia. Oh my god, Titus Mohia ra gatirere Fabregas 44 ina matato no area nera ngicenjetie ecenjagio na noyo ya tutweke ya tirikire guka atwete thank you mundu ita wa Titus Mohia na mundu ita wa Ahmed Darwesh Omar arauga tiriri ngeithia muiko na kuta thank you muno na ndu nda ko hinyira ni getho na withomere ni tondu ina maundu makwa ndireheire na ke mundu itagwo Esther kina na hira na ke mundu itagwo Esther en Mongai arauga thuku salimia muiko sana asante sana si mwesh arauga tiriri niko tuned na wabereria gushea and mommy arauga in the Kai Mono, thank you very much. Maraina, you told your communicator. Karibu Sana, Santisana, Susan Kemani, Alaga, attuned, they are called a Kodawa, attuned for Roiro, Alaga Roiro, Nakamamake, my God, John Kamau. Na deke mono na dina mudo tawo maina Douglas thank you mono ni tondu ni jo ni ondo magirira kesi ya ule mpore wa Kamau na shiko Morioki salimia moeko sana gaya kurathime mono na weke maundu ma magagania tugithie na mbere na guthikireria nigara tumenye atiriri itomi kire gatumire Jesu akaga kuhikania ri nikio ki na riu twera kire thini wa gitumi kia mbere kire gatumite Jesu aga kuhikania tuya na moeko ajiro na mundu mwari wa ithoito etagwo Jerry Church Jerry Church apo mwari ngwa kona igoro ngwa na ero ere kiro thia na Esther Cobra ekoria etunde ekoria murimo aruga tiriri ni ndakinya na mugeithe kya muno thai thai ni thank you muno ngai akurathime muno tutire na makoro mwaki njoroge bain salimia anko mwiko sana na smart wa mam smart wa mamu ni wake muririkana smart yo oyo inaga smart wa mamu na kiaraga atiriri ngeithia muhiko na muiretu ucio wa gwitu unda akomenya muiretu ba gwitu awore amare na kesta kobra rauga love to see muhiko thank you very much na kwire no ha ugena maundu mega na ke baba tarian arauga atiriri muhiko niwe Nwete kiriro ni irio muno. Chunga sana arakura imenyerera muno. Ni uraria muno. Kenya kuna thima muno nawe kema ndo mama yagania. Ni ndo chune kwa da utaje matu maku taba wa ndo ndo akura hera ndo mereri. Na kwenda kumenya tereri. Niki kiagiriria hihi Jesu.
akahikania nigera tuthira mbere hagi tumikebere muda wajiru tutagota mahinda ri tondu mahinda namo no namo ne no no turakigeria ukimathara odaika nini tondu nidora tuthita dakika 15 korono tuthira ikaingi 20 kana 30 ri hi tugikora tukabita kinidora kuna muhe mwana uri ungi no gachira kau uragera kau gati ne ka muthiruruka hau ndungiona kindu tia o friend request tell friend request my dear friend or ever tie we can e o what I want to tell you like you page yo o choke we kira he moiko wa wanjiro page yake o the like nuko mona moiko nebsta o choke we me how we kira thini wa account yake ya YouTube o hinya kanyamuka u gatune ginya kaire ko kadi kito subscribe ginya karu tengengere why we ko uware ugo lagu to gata go teithanya ni thank you muno na tikira thini wa gitumikia mbere kira ya tomire Jesu akaga ko ikani mudo ajiro tarke rona erona ni ni mathikira ni na jira ni na ne maraigwa ati hende kini tukafatara huyu kana rwimbo ni getha bakini roto ni marai ni marai kana ni marako menya muno ni ukire gweka ri ni ndi wengi tugiuka ri ugoka na macini thank you muno ugoka na gita ukure rwimbo ha like ugore rwimbo like ugore like thank you muno ni maoni maku turageria kugeria gukwa kwireria thini wa maoni maku ni getha tone maundu ria me uika tutagota bahinda mundu wa ajiro niki kiki koro ge to mikia bere ke jesu kwa ko ikani na ndo rake na rodo si ni leo ke na ta ndo mere it is sometimes ni ka ndo kana ta rega fani no buje ni ka ndo kama gafati wa chini na ajira ya ritu tondo ti maundo mike ta machio meshi na jioni ndo tondo tendo akire kanira ge ke to ya kwa dige tigaga ni cho ge kidira kia na ni kigura ya muno tondo muguria wa mali cho ni ndo ma katakati ni kama ndo maria makora gomena kiriga hari andu na njira iria iria iga turu barari ni njira iria ichikora witokoretio ni andu na wando cio makora matio na hau mbere tareke ngabe gore ka kama mudo wa jiru jeteke tie mudo atwaraga mudo kuria oi niguo na nikile tumire wone musa atwarire ciana cia arutire ciana cia Israeli Misiri akimatwara weru ine wa Sinai na ndakirire kirimaini no yetobi tondu gutire handu hangi oi makiria ngoguo tareke gwere kaundu kamwe Joshua akinire andu Kanani ni tondu ni akinite Kanani we mwene tondu mundu ataraga mundu kuria kuria oi na ke Musa ri hidira igetirwo ni mundu witagwo Farao athire guikaraga o kukire maini keu keu ku atwarite andu o kukire maini ke Sinai o ku weru ini ni kwa mama we aturaga na ni kwa ikaria miaka 40 ugwo mundu atwaraga andu kuria oi ni muthikiriria wakwa ni ne njoi atiriri Gerardo hi no go itakomimenya wega na kamwe ko akara atiriri ni amethuthuretie na akamenya akamenya atiriri ni kuri gitumi kiria gitumite kana gi atumire Jesu akaga kuhikania kagwe thaka gikuria atiriri we ukuona atia na thiti wega mundu we tondu ndaki wikire ona ithu agitwire ni kigi atumire Jesu akaga kuhikania karibu sana mundu wa achiro nigetha tutele nigetha tutere thank you gitumi kia mbere ni ati Jesu niyo ihinda rĩake mũhuro wa riũa rĩarĩ inini mũno nĩguo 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 yuka nĩ wanyita hau tondũ mũndũ ũyũ rĩ ũmenye ahunjirie mĩaka ĩtatũ tu na nuthu mĩaka o ĩtatũ tu na nuthu rĩu nĩ ũrona mũndũ ahunjĩte mĩaka ĩtatũ na nuthu na tuge tũhikanagia twĩna mĩaka thate ĩkawaita anake ũrĩa rĩu gũkũ mahikanagia rĩ tũhikanagia na mĩaka 30 nĩguo nĩguo andahikanirie ndĩna thate yũ ahikanirie na kĩ ndahikanirie ndĩna mĩaka 28 ona no hau ũguo hau ũguo koguo nĩ atĩrĩrĩ ũhikania wĩna thate rĩ ũcoke ũhikare mũhuro wa riũa mĩaka ĩtatũ ũkue rĩ ona korwo ahikanĩtie na mĩaka 25 ĩrĩ ũcoke 25 wongerere mĩaka ĩnana rĩ ta njĩra wĩna mũtumia ũhikĩte mĩaka ĩnana na hihi kana gaciarĩtwo ka mĩaka mũgwanja ũguo lifespan ya Jesu ona ihinda rĩu rĩa kũhikania rĩ bado still hakirarĩ ona mwanya nĩ rĩanyiha mũno ndangĩahotire gwĩthiga mũirĩtu wene oke amũrehe haha mahurũke nake mĩaka ĩtatũ acoke umagare mũthikĩrĩria wakwa ndiũĩ kana nĩ wanyita gĩtũmi kĩa mbere nyandĩkĩra hau kururĩra hau ati gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩatũmire Jesu age kũhikania nĩ gĩkĩ atĩ nĩ amenyire matukũ make
Nema kuderu mono. Manini mono. Yono. Matiko manjigo nema kudera. Ame njile ministry yake yari ya miaka itatotu. Na miaka itatori. Yeso ayeve, ayevema. Weviga. Kwa ile tuwe. Kwa ile na mundu wende dhena haruo. Kwa ile na mundu wende dhena haruo. Liu harapu mwusho kewe siri ya tere. Mwodoe wana tuwa ni hikamia na miaka. Na ni magi kumba kuhuru kama wakomwe. Ni magi ya kana kamwe. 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 Kwa wana tu mwodoe wakihuru kama. Kwa kwa tuwe na miaka yeni. Na regiona kama wakoke na kata ni nite mwaka. Kata ni nite mwaka. Ni wana ni mwodoe. Nunga nore kwa na mbisa ya kutiga. Mwine tuwe nena shogera. Tiki agiri ni Jesu akai kania. Nega. Nitoki karodo. Nitoki karodo. Todo ugitumiki kiki. Kana gata tu. Ugitumiki gata tu. Gata tu na ihenya. Todo waka ni karugano tu ihana nginya rucio no. Todo na kire kali hayo. Nego nego. Ugitumiki gata tu kiki agiri ni Jesu hikani. Ndiauwa nikio. No kiki kiki agiri. Kira kiki agiri. Ni ati. Schedule Jesus was very tight. He had a very busy schedule. Oh, when you go to Jesus, Daddy Aito, are busy. Di mutu iwa turani yana. Daddy na kanya ona kani ni ga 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 chwe moone kara. Daddy, ule schedule yake tight yuko le le kwa nani ya he Daddy kwa itaka na familia yake. Mutu iwa na siana. Nikuwa. Daddy na time ya kwa kia siana. Oye mduri yule tu itaka na kwa na cha kwa na. He was very busy. Jesus died. Then what about the Nike? At the Mudu ni yahoya kamu. Time we are kena na spetera na makoya. Dali na time we are ya mudu kambi. Dali na idol time. Teri you to kora wona yo. You can ready ita. Toko mudu alu tagaera 24/7. Di komo kwa jam. Aru iki. Gahuro kamu.
Introduction.